ni mamwe mama ria tukuharireirie Inoro miaraho. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence. We have no time for chaos. We have no time for ethnicity. We want to build our country. President guthie na mbere gutetia andu ethi na atongoria aria mararegana na thirikari yake. Commission ya motungata ma magoti gutetera acirithania aria maratwira rurungani. Na mashindano ma nyimbo cia unduire wa ukabi kunyita thinga Kajiado. Miaraho miega ya tariki 17 mweri uyu wa mugwanja mwaka wa 2025 tukakonyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV mwiroreri. Maya ni mohoro maitu ma Inoro miaraho na ni maingi tukumatheire kuma miena itiganite ya bururi. Nie gikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni Wajihia. Na riu tukiambiriria mohoro maitu ni ati President William Ruto ni athiete na mbere na gukumithia mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere guku bururi-ini, akiuria mbeu njithi kwaga kuhuthika uru ni ateti aria marathoga thayu. Ari mihang'o-ini ya gutheria rui rwa Nairobi mwena wa Soweto Kayole oritie ateti aria maratindikiriria mbeu njithi mirurungano-ini matuike kionereria na gutuma ciana ciao muhari-ini wa mbere hari mirurungano. Akiuga we ari na mubango wa guthondekera mbeu njithi mawira guku bururi-ini na ona nja wa bururi. Tuweka kwa siasa mfululizo, ati siasa ya chuki, siasa ya kisirani, siasa ya ukabila, siasa ya fujo, siasa ya vita, ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence. We have no time for chaos. We have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs. I have a plan. Let them come with theirs. Tunaelewana, my friends? Tukubaliane jameni, tulinde taifa letu. Katika nchi hii, vijana hawawezi kupata ajira kama kuna fujo. Vijana hawawezi kupata ajira kama kuna vita. Tunataka amani ndio tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee jamani? Sasa wale viongozi wa fujo, wale viongozi wa vita, wale wanaendesha violence na ukabila na chuki na kisirani, mimi nataka niwaambie hawa, we have no time for you. Kenya is moving forward. Hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi iendelee. Kama ni kuamua, hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break. Si kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Si ndio? Ati mnasema? Ati watu wa Embakasi mnasemaje? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ni tutam. Ile kazi bila break. Mnasema kazi bila. Tukitigana na icio, mwire wa Sebastian Omenda Omuga mwanake uria wakuire mwena wa Tumaini Olkalau hede ya mirurungano ya Sabasaba ni uthurimitwo. Riboti yonanitie Sebastian ahorirwo rithathi imwe na thutha wa kiande kia umotho, na ikiumirira mwena wa mbere ndeto iria yacungiririe Sebastian kura thakame makiria githuri-ini na thutha ucio akihuruka. Athurimi a miri Dagitari Titus Ngulu na Dagitari Lucy Nyachae nio matafanĩtie mĩhang'o ya gũthũrima mwĩrĩ wa Sebastian nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya thibitarĩ wa JM Kariuki Olkalau. Simon Gure arĩ na riboti ĩno na njĩra ndaye.
Riboti ya uthuthuria wa mwĩrĩ wa Sebastian yonanĩtie atĩ akuire thutha wa kũhũrwo rithathi kĩande-inĩ gĩa guoko kwa ũmotho na thutha na rithathi ĩgĩcoka kumĩrĩra mwena wa na mbere. Naona ya kwamba mwili wa marehemu alianga kwa sababu ya single gunshot to the left of the upper chest, yani kifua hapa juu, na tunaona kwamba iliingilia upande wa nyuma ikatokea upande wa mbele. Organs which were injured, moja ni mbavu. Kwanza ama wacha tuanze na skin, ilikuwa injured, subcutaneous tissue, deep fascia, muscles, bones ambayo ni kama clavicle. Ile ingine ni ribs, rib 1 and 2 on the left side, alafu ikaumiza lung, alafu ikapasua mishipa hapo, akakuwa na bleeding katika chest upande wa left, alafu risasi ikatoka wakati imemaliza kufanya kazi yake. Uthuthuria ucio utafanĩtio mbere ya maabitha rũhonge rwa gũtetera ihoto cia mũingĩ rwa KNHCR, rũhonge rwa uthuthuria DCI, rũhonge rwa gũthũrima mĩtugo ya maabitha a borithi ya IPOA na bamĩrĩ ya mũtigaire, othe magĩtĩkĩra maumĩrĩra macio. Na nĩtwakiona nĩ rithathi ahũrirwo ĩmwe ĩrĩa ĩingĩrĩire haha kĩande ĩkiumĩra haha gĩthũri na ĩkĩhota fracture some lips na affect lungs. Koguo nĩ auma na internal bleeding nene mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ affect lungs. Koguo gwĩciria nĩ twa establish atĩ rithathi ĩyo nĩyo yatũmire nĩyo yakũcire gĩkuũ. Nimekubaliana na vile imefanywa na madaktari kufuatana, hata madaktari wamepititisha, wameona risasi na risasi ilikuja ikakuja hapa mbavu ikakusa kama roho yake, lakini ikatokea huku mbele, kumbe iliingilia nyuma ikatokea mbele. Thirikari nĩ ĩkũmithĩtio kumana na ikuũ iria cikoretwo cikĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ, na oho ĩkorio ĩgitagĩre arĩa othe mararũrũngana kuona nĩ kĩhoto kĩa Kenya gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ. No tũrakacibwo ũhoro wa order ĩno ya Minister wa Internal Affairs atĩ andũ mahũrwo rithathi ina monekana police station, na twakĩũria atĩ andũ ona mangĩkĩhũrwo rithathi magũrũ ũrĩa president arauga rĩ mekũhota gwaka bũrũri atĩa me disabled. Waandamanaji wanaandamana kuandamana amani, lakini once mnaanza kurusha hizo guns mnaharibu hiyo kuandamana. Kama ni vitu zinaharibika mjaribu, kama ni hii duka unaona itakubomolewa msimame kwa hiyo duka, lakini msiharibu. Yani hao watu waandamanaji msiwagonge, msiwaumize, ni mababa za watu, ni vijana za watu wamewategemea. Na tunalaumu tena wanasiasa kupea watoto pressure. Tumesikia uchungu sana cha kifo, mtu mwenye anajitafutia, si ati anaiva, si ati anafanya nini. Tunasitukia tu mtoto amepikwa risasi. Nilishangaa sana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nayo thirikari nĩ thingatĩtwo gũtigĩrĩra nĩ yahukia ciĩko cia njũragano na makĩria iria iratũngio andũ ethĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria na andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya macakaya na igongona rĩa kũngania mbeca cia kũhotithia kũhurũkia Harrison Wachira ũrĩa woragirwo mũthĩ wa Sabasaba na maabitha a borithi makĩoneka magĩkururia mwĩrĩ wake mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Igongona rĩa mahoya ma o muthenya waini kwao mwena wa Ngorogoni Nyĩrĩ nĩ kwa andũ a bamĩrĩ arata hamwe na atongoria maragomana o muthenya na oho magietha mbeca cia kũhurũkia Harrison Wachira. Nĩ tondũ Harrison arĩ wĩra toria wewe wĩra. Atongoria arĩa marekinyĩtie mahoya ma hoyo wa ira arĩ hamwe na Irũngũ Nyakera magĩkũmithia maabitha a borithi nĩ gũthiĩ na mbere na gũtabania njũragano icio kuona nginyagia Harrison arathirwo arĩ wĩra-inĩ wake. Hĩndĩ mũthigari agĩtwĩra atĩ arathaga andũ acio kana arathire mũndũ ũcio bullets 8 ena meciria mangĩtiga makũmũraga. Kũrathwo kwa Harrison nĩ ũndũ ũmwe, gũcoka gũkorwo atĩ Harrison ona ndarĩ maandamano-inĩ macio ta andũ arĩa angĩ aingĩ arĩa marathirwo atĩ tondũ marĩ o handũ hakuhĩ
na kuria gwakwarĩ na maandamano macio. Oho atongoria aya magĩkũmithia mwerekera ũrĩa warutirwo nĩ president wa kũratha hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga ciĩko ici no nginyagia ikinya mũthia kuona a Kenya nĩ anogu nĩ gũthikaga ciana itarĩ na ũcuke iria iroragwo nĩ maabithaa a borithi. Ati president no arũgame na auge Mũkenya wothe wathi maandamano marĩa metĩkĩrĩtio thĩinĩ wa section 37 ya constitution itũ ati arathwo. Na kuma hau mũratawe wa hakuhĩ Nelson Koech akeyumĩria akauga atĩ president akiuga andũ marathwo kũgũrũ, aminaga andũ marathwo moragwo. Ruto akiuga atĩ borithi nĩ mahetwo rĩu rũtha rwa kũratha andũ magũrũ, na no tũrakĩmenya atĩ kũrĩ marathĩtwo magũrũ tocio thikirwo mũthĩ kũrĩa Laikipia arathĩtwo kũgũrũ na aratuĩka wa gwĩkua. Koguo nĩ tũngiuga nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩgitĩra muoyo kũringana na gatiba karĩa twĩnako bũrũri-inĩ ũyũ. Ithuĩ ta andũ a nduthi na mama mboga nĩ twamĩthurire, na twamĩthurire twĩna gĩkeno kĩnene, na tũtiethurire tũgekora maũndũ-inĩ ta maya. Nĩ ihoya ritũ atĩ tũtigũthiĩ na mbere na kũninwo nĩ thĩna wa thirikari ĩno, tondũ andũ arĩa ĩranina no andũ arĩa mamĩrindagĩra. Ũngĩrora andũ arĩa marahũrĩtwo rithathi na makuĩte, gũtirĩ dynasty ĩrĩa maugaga nĩ dynasty. No andũ aya metaga hasara, no andũ aya metaga mama mboga, no andũ aya metaga andũ andu. Family ya Harrison Wachira ikiuga rĩu nĩ kahota kũmũhurũkia mũthĩ wa rũciũ mwena wa Magutu Ndaragwa thutha wa andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na mbeca iria maragĩte ciakinya 250,000. Kenya wa Hawaii Inoro TV thaa ĩmwe news-inĩ mararehe maratuhega story wega. Ũyũ niwe mwanake ũrĩa muonirie akururĩtio na rĩu gũkũ nĩkuo kwao na ndarĩ aciari na nĩ arĩ na mũtumia na kairĩtu kana kamĩaka 8 na kũnganĩtio 50,000 mageretie mũno ũyũ na itiarĩ njiganu, marenda mbeca cia kũigana mathiko. Ai kiu kiranyuma thayũ, kiu kianyuma thayũ, na nĩkĩo gĩtũmire njũke gũkũ Univerlac muture murathimitwo muno, nĩ twahurwo maithori hanene muno na nĩ tũkahota kũhurũkia Harrison Wachira on Friday. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Grogon County ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Turio ici ciĩgiĩ njũragano cia rũrũngani thutha wa gũterio kwa ihinda kwa ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Edwin Ndambĩri wa mĩaka 25 rĩu bamĩrĩ na endwa ao no mahũmũke thutha wa mwĩrĩ wake kũrekererio kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi. Mwandĩki witũ Boni wa Thuku ahũrĩte kambĩ mwena wa Kutus kũrĩa mĩhang'o ya kũmumagaria nginyagia itũra rĩa Kĩandegwa ĩrambĩrĩria thutha wa ũthuthuria kuonania oragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo akorwo gĩtarĩria nĩ matwe mwena wa Kutus gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na kũrĩa family ya Edwin Ndambĩri ĩkoretwo yũkĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kana nyũmba-inĩ ĩno ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi, na nĩgetha magĩkorwo mena mũbango wa kumagaria mwendwa wao ũrĩa gũtuĩkĩte arathĩtwo nĩ maabithaa borithi, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na arata na andũ a nyũmba matwĩre thutha wa gwĩka ũthuthuria wa mwĩrĩ makora nĩ gwathire atĩa na rĩngĩ kĩhoto kĩao magĩkorwo makĩenda atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kwĩrĩria ũguo, twanjie marĩtwa no twĩre mũthenya ũmũthĩ gwathie atĩa. Ha marĩtwa makwa nĩ Gerard Kĩnyua Mbugi, nĩ niĩ ithe wa mwana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwakorwo gũgĩthiĩrĩra wega, onakorwo kũrĩ ihinda gũtarathiĩte wega, tondũ nĩ maratuĩkĩte ma kũruta gwĩta pathology ũrĩa atagĩrĩire gwĩka mwĩrĩ postmortem, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatuĩka wa kwamũkĩra kĩhoto, tondũ nĩ twatuĩka wa kũheo pathology wa thirikari na atuĩka wa gũtũteithĩrĩria na maumĩrĩra na twacaini na kĩhoto kĩonekana. Reke tũnyitanĩre na ũmwe wa ateteri ihoto kana mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ gĩa PLP. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwĩyumĩrĩra na nĩ tuona kũihũrĩte kĩgirĩko kĩeha, na rĩngĩ inyuĩ ta atongoria gũkũ mũgĩkorwo mũkĩenda atĩa? Tio twĩta mbeũ njĩthĩ makĩrĩnyaga na bũrũri mũgima nĩ tũkire gũcakayana ya mũndũ ũmwe witũ ũrĩa arĩkĩtie gũkua nĩ ũndũ wa kũrathwo nĩ thigari. No mũndũ tũroria atĩrĩrĩ, mũgũtwĩta nginya rĩ? Mũrenda gwita mangĩ megana? Nĩ ndaka megana mũkũthiĩ na mbere na gwita nĩgetha mweganĩre? Tio no twĩrire Mr President, mĩcinga ĩyo tũgũraga na taxpayers cia mbia citũ, nawe rĩu wĩbarĩrie 2027 tũgagũtwarithia ta ciamĩra. Gĩkĩrĩro gĩkĩ tũratinda tũkĩrĩra, family ici kĩrĩro gĩkĩ kĩrarĩra, no nginya ũkarĩbĩra na wĩbarĩrie. Nĩ tũrebarĩrie na kura citũ 2027
nĩ ta ciamĩra. Nĩ tũkire kũnyitanĩra na family ya Edwin no ũrĩa tũngiuga atĩ gũtĩna compensation o yothe ona mbeca cigana atĩa cingĩigana muoyo wa mũndũ. Ithuĩ twĩ ciana nini twĩna future na mũtige gũtũraga. Ũguo noguo nguga. Nyora ndĩngiuga nĩ kwĩra thirikari ĩtige concentrate mũno na andũ ma taũni acio mara compensate Ojwang ũrĩa ethwa Ojwang a compensate ona ithuĩ kwa andũ a gĩcagi nĩ tũracafa ta demonstration ya sabasaba ithuĩ nĩ ithuĩ tũ affectirwe mũno andũ ma taũni mate affectirwe ithuĩ tũ ma gĩcagi nĩ andũ maingĩ mũno malathirwe gũkũ no GSU ĩrarĩ kuo tuko na mũthenya tũgatindaga twĩ curfew tũkũrĩa thirikari ya yetikane na kĩrĩma. Nĩ ngatho nĩ igongona reke tũnyitanĩre na cũcũ kũringana na mũingĩ cũcũ ihoru muthenya wa mothe rĩngĩ ũngĩenda kwĩra thirikari atĩ ũhoro wĩgiĩ kũraga ciana. Niĩ ngũmera atĩrĩrĩ twarũire wĩyathi tũgĩtonya kĩthaka mau twaceragia kĩboto mũrĩe na mũnyue na maguta macio nĩmuo mũranyua ithuĩ tũrĩ akũrũ ũguo tũbagwo ciringi 2,000 ici ingĩ mũgeka atĩa mũkarĩa na nĩ ithuĩ twatũire kũrĩa tũmau na rĩu nĩ kana karĩa getagwo cũcũ ka kũringiai nĩ komwe Edwin mũrĩmi Ndambĩri niwe nĩ oragirwo na ndenoragwo nĩ mũndũ no thirikari ĩmũragire na ti mũrimũ mwĩkire atĩa ũmũragire. Rĩu mũkoria atĩrĩrĩ tiga mũndũ ũcio aciarĩtwo nĩ mũtumia na akĩmũtangĩra gekana kanini agĩtuĩka mũndũ nĩ katuĩka mũndũ tũramũba kura tũma kura-inĩ tũramwĩra rĩu nĩ athamake nĩ tũrathamakire atũragĩre ciana. Nĩ ngatho kiuga rĩkĩo kĩũria gĩa family na andũ na mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie mwena wa Kutus arĩa mathiĩte na mbere makiuga atĩ no nginya kĩhoto gĩkorwo gĩgĩthingatwo kuona atĩ mĩoyo mĩingĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kũra ũndũ ũrĩa ũratiga family nyingĩ na kĩgirĩko na maugĩte atĩ no magũthiĩ na mbere na gũthingata kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku na tugetigana na icio nĩ atĩ commission ya motungata ma magoti JSC nĩ menereirie gũtetio kwa ũkinyanĩru wa matua ma maabitha rũhonge rwa magoti makĩria megiĩ mũtaratara wa ũheani wa bodi kana mbĩrũ kũrĩ arĩa marakinyio igoti-inĩ na makĩria mũno arĩa maranyitwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro mwandĩki wa rũhonge rũrũ rwa JSC Winfrida Mokaya augĩte matua megiĩ bodi kana mbĩrũ matuagwo kũringana na gatiba na mũtaratara wa igoti wĩgiĩ mahĩtia marĩa mũndũ aracukĩrwo. Mokaya erĩte maabitha a rũhonge rũrũ kũruta wĩra wao matarĩ na guoya kuona ũgitĩri wao nĩ mũgacĩrithie makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na wagagu ũyũ. Kũgena kwa Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ orĩtie commission ya IEBC kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩragaĩrwo ũrĩa gũbatiĩ nĩguo kũnyihia mahũthĩro ma kũharĩrĩria ithurano nini ciũkĩte. Gũkũ akiuga kwa kahinda gaka bajeti ĩyo nĩ ya igũrũ mũno. Mbadi arĩ mbere ya kamĩtĩ ya wĩiguano wa thirikari nene na cia kaunti bunge-inĩ ũmũthĩ augĩte atĩ thirikari nĩ kũgathĩka bajeti ya kũigana ya kũharĩrĩria ithurano nini 22 iria cierĩgĩrĩirwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ o hamwe na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Commission ya IEBC ĩrabatara bilioni 61 nĩguo kũharĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na ciringi bilioni 1 gwĩka ithurano icio nini mũico-inĩ wa mwaka ũyũ. Even the IEBC, we are going to ask IEBC questions. There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in every electoral cycle you want new things? Even ballot boxes. These things, even though they looked, who is fighting with them? Why must they be bought every election?
So a lot of savings can be realized, and we will realize it, and we will run our elections in 2027 with the time required, and I don't think there will be any hitch. Ado ere ne makuete kumana na mutino wa farafara mwena wa Ngata farafaraine ya Naikuru guthie Eldoret. Mutino uyu ukuruhanetie matatu na trailer na gucogereria gikuo kia mutumia umwe na mwana wake. Muhatikano wa ngari ni wonekete farafaraine iyo kwa ihinda ria mathaa matano. Aikari a gicigo giki ni maroria thirikari kurikia guthondeka farafara iyo niguo kurigereria mitino ingi kuhanika. Matatu going to town, unakaza roho ukiwa ndani ya gari because they park by the side of the road. Na hata park hivi unaangalia nyuma, you see a whole collage of trailers coming down. Unajiuliza hawa watu wanatuona kweli? You know, such situations ndo zinatuweka in the position that we are in. Sijui tutaendelea kuokota mwili ya watu kwa hii barabara kwa muda gani. It is very unfortunate that tuko na serikali ambaye by all designs wamekataa kusikiza kwamba hii barabara ni mbaya sana. Sijui kama wanangoja mtoto wa waziri akufe kwa hii barabara ndio waone ndio iko baya, ama wanangoja nani, ama wanangoja mili ifike ngapi. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inoro miaraho no gukinyiria hau tukinyite tukwamba twikirio hanini no wona twacokereria turi na mangĩ maingĩ maria tukuharĩrĩirie. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu umwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungigura na wake o hau thogora ni ngiri 999 na ni freehold title deeds. Deposit ni ngiri 200, balance no urihe na meri 6. Oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wake Haro constituency. Thogora ni ngiri 350. Deposit ni ngiri 100 nayo balance no urihe na meri 6. Kwa ohoro tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mukami umenye ni vitu magaririe lea nginya airport koguo ethene ni wothe ni undu witu undu wale ni urahe pressure muno ona korwo no ujitikirie ungihirutha nyambe ngahuruke yatirire ngurie kai ukoragwo na arume igana gicagi kai ukoragwo na arume igana gicagi tugakomukira rege mitambo-ini mwiroreri tuthie na mbere na mohoro. Gikundi gia guteithia muingi mwena wa Dallas kaunti-ini ya Embu githiete hathara nene thutha wa ururungani kuingira wabici-ini iria marutagira wira na guthukagia indo ciothe na gukua container yothe iria marahuthagira ta wabici yao. Maya mekikire hindi ya gutetia kunyitwo kwa mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji muthenya wa Jumaine. Jackson Nyaga uria niwe murugamiriri wa gikundi giki augite ni matete maratathi mafata laptop iria irakuite maundu kiumbe ma aruti a wira o hamwe na besha makiria ma ciringi 200,000. Atongoria ya riu maugite matigetekira mirurungano ingi kuhanika ni undu biacara ni cirathukagio na andu guthie hathara. Riu atongoria aya ni maikitie ritana kuri borithi makorwo magithuthuria uhoro uyu niguo macokerio indo ciao na aria matabanirie wanangiki uyu manyito. Na maandamano waliweza kubeba ile container yetu ambayo tulikuwa tumeweka ofisi yetu ambayo tulikuwa tumeajiri mtu alikuwa hapo, dokumenti zetu zote ambazo zilienda hiyo siku na zikaenda kuchomewa pale Matakari. Sasa sisi tunakataa hii mambo ya maandamano. Tunasema hii maandamano katika hii town yetu ikome kabisa. Juu sasa sisi kama sisi watu wa biashara dogo dogo hatujui sasa tutaanzia wapi. Tumerudi mpaka sufuri. Asante sana kwa Madam Governor. Kwa maana hiyo pesa anatupatianga ya ndogo dogo huku anatutafutia summit, tunapata pesa kama watu wa bodaboda tunaekanga hapo ili aweze kuwa ya kutuinua mambo ya biashara. Lakini sasa hatuna kwa kwenda kwa maana hata ofisi yetu ilivunjwa. Tunaomba hawa agency kuwa wanapofanya migomo badala ya kubeba mawe wahifadhi kura zao biema ndio waweze kubadilisha uongozi utakaokuja mnamo mwaka 2027. Minister wa motungata ma muingi Joyfrey Ruku ni ehereirie aruti a wira a thirikari kiagago kigi marhi ma besha ciao iria marihagwo ni kurutira wira kundu kumu kana kuri na moritu iria cikoretwo ikirikana ni ciguteanirio. Akiaria ari kaunti-ini ya Samburu hindi ya kuheana uteithio wa irio o hamwe na indo ingi cia mahuthiro kuri andu aria magagitio ni aici a mahiu. Ruku akinyiriria ati kigena giki gitikweherio indi ni kunyorothwo niguo gutige kugia na matura mamwe maratigwo na thutha. Kanyo yoda bagoti yo legala kantai. Kile atole tamayo geshipa. Ni wote na viongozi wale ambao wamekuja na nyinyi kwanza recommendations as far as hardship classification is concerned. But as a ministry, we have decided to hold on that report for now. We need to look at the report. We need to re-evaluate the report. We need to bring the stakeholders together and look at it keenly. And also bring all the elected leaders, all the stakeholders together so that we can look at this report before its implementation.
Gicunje kia 47 gia ciana nikio kiamukirite njanjo ya githuku guku gicunje kia 61 gikiamukira njanjo ya kurigiriria murimu wa typhoid kaunti-ini ya Kwale. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kwale rugite kambini ino ya kuhe njanjo ciana cia ukuru wa mieri 9 nginyagia miaka 14 ikinyanirio ni kanjo ya ndini guku bururi-ini mari na unyitaniri na maafitha a ugima wa mwiri matura-ini. Ruhonge rwa kimabũrũri rwa kũrũmbũyania na ciana rwa UNICEF rũrĩtie aikari kumenyerera utheru cikaro-ini ciao amu kwamũkĩra njanjo ti kũiganu kwĩrigĩrĩria na mũrimũ wa typhoid. Tulikuwa na target ya kufikia takriban 138,038 kwa chanjo ya ukambi surua. Hizi makanisa na msikiti ambazo ziko around hapa wamekuwa mobilized ili wale watoto ambao hawajapata chanjo waweze kuja wapate chanjo. So chanjo kama hii inasaidia ili kuzuia, kwa maana si watoto wote ambao wako kwa mazingira ambao iko na vyoo, iko na maji ya kutiririka. So hii inasaidia sana kuzuia watoto kupatwa na magonjwa kama yale. So nilikuwa nataka kuwaomba jamii wale ambao hawajapata hii chanjo waweze kuja kuchanjwa, na wale ambao hawatafikia leo waweze kwenda kwa zahanati zote. Hii chanjo ni bure. Hii zoezi limekuwa la muhimu sana na watu wameitikia, wazazi wameitikia sana, wameikubali kabisa kwamba ni muhimu watoto wao kuchanjwa kwa sababu chanjo hii ni salama, chanjo ya typhoid, chanjo ya measles. Mufango wa gutua tauni ya Thika muciĩ wa Kĩrĩu wa Iganda ni utwaritwo ngathĩ ĩngĩ nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kuria riu ĩũtemanĩtie mbere ya bunge ya Senate kamĩtĩ-inĩ ya ũgai wa mahinya. Kamĩtĩ ĩyo yahĩtũkia Thika gũtuĩka muciĩ wa Kĩrĩu na wa Iganda. Rĩendekithia rĩu rĩgũtwarwo mbere ya president nĩgetha ekire thaĩri ya gũtuĩka rĩciria rĩu rũkinyanĩrio. Werũ wa Mwangi no tuharĩirie riboti ĩno. Mito ya gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi gutua Thika muciĩ wa Kĩrĩu wa Iganda nĩgĩte na umithio kuria riu mũtaratara ũyũ ũrĩkĩtie gũtemanio mbere ya bunge ya Senate kwarĩrĩrio. Led by our former colleague Senator Kimani Wamatangi, who we served in this house with for many years and is now here with a team from the county executive and the county assembly of Kiambu. I wish them well as they pursue this journey of seeing Thika turn into a city, Mr. Speaker. They have laid the groundwork. Ikinya rĩrĩ riumanĩte na bunge ya kaunti ya Kiambu kũhĩtũkia Thika ĩrĩa ĩkoragwo na makĩria ma aikari 700,000 gũtuĩka muciĩ wa Kĩrĩu ciumia ithatũ thiru. Gavana Kimani Wamatangi agĩtongoria ujumbe kuma thirikari-inĩ ya Kiambu gũkinyia ikinya rĩrĩ mbere ya bunge ya Senate. The delegation is led by Dr. Kimani Wamatangi, EGH, the governor of Kiambu County. Speaker wa Senate Amason Kingi riu agithukira kamiti ya ugai wa mahinya bunge-inĩ ĩyo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩtaratara yothe na ikĩro iria cirabatarania mbere ya rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩkinyanĩirio kana nĩ cithingatĩtwo. Dated 24th of June 2025 transmits a resolution of the County Assembly of Kiambu to the effect that the County Assembly of Kiambu, taking into consideration recommendation of the County Assembly Sector Committee on County Planning and Urbanization in its report on the proposed conferment of city status to Thika municipality in Kiambu County. Angĩkorwo mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩrio, arĩa hamwe na ũingĩ wa andũ ũrĩa ũbataranagia nĩguo taũni ĩtuĩke mũciĩ mũnene, ũgaacĩru wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere na gũkorwo na wariĩ ũrĩa taũni ĩngĩaramĩrio mothe nĩ makinyanĩire, rĩendekithia rĩrĩ rĩgũkinyio mbere ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩguo akinyanĩrie rĩanĩrĩra rĩrĩ. Senators, the following documents were next to the letter transmitting the resolution to the County Assembly. 1. The order paper for the County Assembly of Kiambu, especially a special sitting on Thursday, 19th of June 2025 at 9 a.m. 2. The Hansard report for the County Assembly special sitting. And 3. The report of the County Assembly of Kiambu Sector Committee on County Planning and Urbanization on conferment of city status to Thika municipality. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Nao atongoria a kaunti ya Lamu nĩ morĩtie rũhonge rwa KENHA gũthondeka barabara nene ĩrĩa ĩthiĩte Lamu ĩtuĩkanĩirie Witu na Garsen ĩrĩa ĩthũkĩte na njĩra nene. Atongoria aya maugĩte gũthũka gwa barabara ĩno nĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũgitĩri wa kaunti ya Lamu, ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya ũkui gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Lamu. Maya marĩtio mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe mũrũgamĩrĩri munene mweru wa gĩcukĩro kĩa meri kĩa Lamu niwe Abdulaziz Mzee na gavana wa Lamu Isa Timami nĩguo kũrunga ũrĩa mangĩgacĩrithia gĩcukĩro kĩu. Lamu ni biashara ya magari, meli za magari ambazo zinaitwa Roro Car Carriers ziwe zaweza kuja kuteremsha ile magari hapa Lamu, alafu yale magari yatakuwa yana madereva. Hopefully pengine katika hiyo kurecruit wa madereva watangaliwa pia watoto wa kihapa wa Kilamu wenye experience na driving license. Na pia nataka kumhakikishia kuwa ofisi yangu iko wazi, kukiwa na mambo yote ambayo anataka usaidizi, anataka tushirikiane, mimi niko tayari kushirikiana na yeye ili kuboresha bandari yetu ya Lamu kwa manufaa ya watu wa Lamu na Kenya kwa jumla. Tukiuma Lamu tuthie kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa rũhonge rwa waki wa barabara nene bũrũri-inĩ KENHA nĩ rũgathĩkĩte marũri merũ ma barabara hamwe na mĩgĩko barabara-inĩ nene ya kuma Molo gũthiĩ Njoro. Nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ ahũthĩri a barabara ĩyo makiuga mĩtino mĩingĩ ĩrahanĩkaga kumana na wagi wa marũri ma kũhe matereba mwerekera, makiuga rĩu marĩ na mwĩhoko mĩtino nĩ gũkorwo ĩkĩnyihanyiha. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Njuguna niwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Barabara nene ya Molo gũthiĩ Njoro ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mĩtino, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa waki wa barabara KENHA kũgathĩka mĩgĩko na marũri merũ ma barabara, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ barabara ĩno ĩratũire ĩtarĩ na marũri macio. Ĩno arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mĩtino nĩ yanyiha. Rũhonge rũrũ rũkũranĩte icigo iria mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na makĩria mwena wa arĩmi kũrĩ andũ 12 merĩga gũkwĩra mũtino-inĩ wa barabara. Barabara ĩno yarĩ njũru mũno, barabara ĩtarĩ na saini, rĩu saini nĩ njĩkĩre, mũndũ akiuma na Elbagoni nĩ aroka kona he handũ horu, agĩũka athimĩte speed ciake, akiuma na Njoro agoka kona kĩbao kĩa kuonania he black spot, agĩũka mabati nĩ harekeirwo mĩgĩko mĩega ĩrĩa ĩrarigĩrĩria ngari ndĩgathi mwena ũyũ kana mwena ũyũ. Haha gekĩrwo mabati ma mĩena-inĩ marĩa na magekĩrwo matawa ma kuonania handũ hau nĩ handũ dangerous, na ndereba agĩũka hanene amũrĩka nĩ arona science icio na akamenya barabara ĩyo nĩ handũ hau rĩ hahana. Kũringana na aikari a Moro, mĩhang'o ĩno yũkĩte thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki mweri-inĩ wa ĩtano kwĩranĩra waki wa barabara ĩyo nĩ ũkwanjia hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma andũ 8 a kuma arĩmi arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. No twende ĩrehwo gĩkĩro kĩngĩ twĩke ta highway, tondũ barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na ngari nyingĩ na nĩyo ĩnyitagĩrĩra nginya highway rĩrĩa kwagĩa na mĩtino mwena ũrĩa wa Sariga. Koguo no hoe thirikari barabara ĩno ĩngĩhoteteka twaramĩrio barabara ĩno gĩkĩro kĩa highway nĩgetha hote gũteithania na highway ĩrĩa itũ ya mwena wa Sariga. Mĩgĩko ĩyo nĩ mĩega ũguo mekĩrire tondũ nĩ njega, tondũ mũndũ toĩ bara nĩ akuona hena kona kana hena irima rĩ handũ fulani, no bara ti njega ona hanini tondũ nginya nduthi nĩ iragwa tondũ marima maihũrĩte bara ĩno itũ. Rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari tũteithie ũrĩa ĩngĩhota. Gwĩkĩrwo kwa marũri ma barabara oro ũndũ ũmwe na mĩgĩko barabara-inĩ ĩno ya Moro gũthiĩ mwena wa Njoro no ikinya rĩmwe rĩa kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumĩra mahinda kwa mahinda, ĩndĩ aikari magĩthiĩ na mbere na kũria thirikari ĩkorwo ĩkĩmĩararamia, kuona nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ ahũthĩri ayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma arĩmi gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Thegio Joel nĩũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Kiambu, kambuni ya maĩ ya Kiambu, rũhonge rwa NEMA na aikari a matũra ma Kiukenda na Mugumo nĩo megũtheria rũĩ rwa Kiu rũrĩa kũringana na honge cia kũramata njũĩ Kiambu rũkoretwo rũkĩhũthĩka gũte gĩko na kuonereria maĩ ma gĩko ĩmwe kwa ĩmwe. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩguo mũingĩ ũnyite itemi kũmenyerera rũĩ rũrũ hamwe na kũgitĩra ndemu ĩrĩa maĩ mayo mahũthĩkaga na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari arĩa makĩte rũhari-inĩ rwa rũĩ rwa Kiu Kiambu nĩ mathĩtwo kũnyitanĩra gũtheria rũĩ rũrũ thutha wa gũkũrĩkana nĩo makoretwo magĩitĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtherera na gũthũkia maĩ ma ndemu ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũnyua. Wa kũnyitanĩra na thirikari na andũ arĩa angĩ marĩ involved na department cia maĩ ta Kiambu Water nĩgetha yothe harĩa rũĩ rũrũ rumĩte tukorwo tukiona rũĩ rũrũ nĩ rwathera na andũ a Kiambu matingĩnyitwo nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ wa maĩ. Mambĩrĩrie kũrora kũrĩa guothe gĩko gĩkĩtio thĩinĩ wa rũĩ na andũ acio tũkũnyita kaba mũndũ arutage wĩra ũcio tene tondũ twakũnyita nĩ tũrĩ na watho ũrĩa wagĩrĩire na nĩ watho mũritũ mũno. Kũringana na CEC wa marĩa matũrigicĩirie Kiambu David Kuria, anyiti itemi kuma rũhonge rwa ũtambia wa maĩ na njũĩ Kiambu megũkuruhania aikari aya nĩguo gũthambia na kũmenyerera rũĩ rũrũ. Na ona to aikari a njũĩ-inĩ arĩa makuhĩrĩirie na njũĩ farmers, ona honge ciothe cia thirikari makĩria NEMA na rũrĩa rũngĩ rwĩtagwo Waruma kana WRA na ikundi ciothe cia mũingĩ cia kwĩrutĩra nĩtũgũkorwo hamwe nao nĩgetha tũrute wĩra ũyũ Ngai agĩtũheire na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ ũcio nĩguo responsibility ya thirikari gũkorwo ũkĩhe mũingĩ na residents ya services iria ciagĩrĩire. Kũringana na atongoria a matũra maya ma Kiukenda na Mugumo nĩo matambũrĩte ũrĩa gũkoretwo gũgĩteo gĩko rũĩ-inĩ na amwe ya aikari kuonereria maĩ ma gĩko ma nyũmba ciao rũĩ-inĩ. Menjeire magoka makaumĩrĩra rũĩ rũu na nĩ ũndũ wa vegetation ĩrĩa ĩkuo mahandĩte nginya thara, koguo na kũmenya rĩrĩa maracokia maĩ rũĩ macio ma kĩoro tũtingĩmenya. Koguo nĩ kuga apart from rĩu ngũrũ ici turauga nĩ igũtũma rĩngĩ gũkorwo tũkĩmenya kwĩna ũgwati. Rũĩ rũrũ rwa Kiu rũitagĩrĩra ndemu-inĩ ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Kiambu na gũcoka gũtherera rũtuĩkanĩirie matũra mangĩ ma Rũirũ na maĩ maruo nĩmo mahũthĩkaga nĩ arĩa marĩ kĩanda kũrĩma na kũnyua. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ kĩoro nĩ kĩrekĩrwo rũĩ, ngũrwe ta icio na indo ingĩ iria rĩu tũtoĩ no iraingĩrio rũĩ-inĩ rũu, koguo mũtũrĩre na ũigĩrĩrĩki wa maĩ macio no tũigue hatĩka-inĩ mũno. Koguo thirikari ĩrute wĩra ĩtigĩrĩre atĩ andũ acio maitĩrĩire ciwa nĩ makambirwo na watho ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha mũndũ agĩaka agakaga kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiambu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Makĩria ma arutwo 1,400 nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka thukuru-inĩ wa mũthingi wa HGM Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi thutha wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kwandandũra irathi, ũndũ ũrĩa ũninĩte thĩna wa mũhatĩkano wa arutwo ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda. Irathi icio ciakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Gĩkĩro kĩa mathomo gĩkĩrĩgĩrĩrwo kuongerereka amu rĩu mena ũhoti wa gũikara irathi matekũhatĩkana ta ũrĩa gũkoretwo kwa ihinda. Kujenga madarasa mawili ambayo ni around 2.8 million, na sisi saizi through NGCDF tumeweza kubadilisha mfumo wetu. Pale ambapo tunajenga darasa tunaweka lockers pia ndani kabisa, ili wale watoto wakiingia ndani tayari wao wako na madawati ya kuweza kukalia. Kwa hivyo kila darasa hapa, darasa moja tumeweza kununua lockers 136
na viti 136. Yaani ukiingia katika darasa sasa ni complete. Sisi tunafurahi sana mheshimiwa kwa kazi yako. Unajua tunasema elimu ni uti wa mgongo. Education is the key. Education is the backbone of everything. If any leader of any person who usually undertake the issue of education the serious that it deserves, then our community will move ahead and we are able to join the growing society of Kenya. Tukithie na mbere bara ya njohi cia ibango itura-ini ria Kiano gicigo-ini kia mbunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru netanyitwo kugacira na njira nene kurumirira waki wa wabici ya munini wa cibũ itura-ini riri. Aikari makiuga riu ni marikoragwo na uhuthu wa gukinyira cibũ wao na gubanga birigiceni cia kung'ethanira na arugi a njohi ici. Ni wabici ihingũrĩtwo ni mũmbunge wa Subukia Samuel Gashofe kuria oritie cibũ wa itura riri gutigirira wabici ĩno ni ahuthika kugacirithia uturo wa muingi na kuhuthia thabari ya muingi ugithie kumatha motungata ma wathani wa matura. Robert Wamaina ni mwandĩki kuma kaunti ya Naikuru na no twaririe riboti ĩno. Kwa wageni niseme mwako wa wabici njeru ya munini wa cibũ itura-ini ria Kiano kuma kuri thebu ya kigina gĩa ũkũria wa matura uhingũrĩtwo ni mũmbunge wa gĩcigo gĩa Subukia Samuel Gashofe. Kĩonekia rĩ gũkuhĩrĩria motungata ma wathani wa matura kũrĩ mũingĩ. Aikari makiuga marĩ na mwĩhoko gũkuhĩrĩrio nĩ cibũ nĩ gũkũmateithia harĩ kũgacĩrithia bara ya njohi cia ibango mwena ũyũ. Cibũ wonoka nĩ tũkũmũnyita moko tũrĩ ta atumia nĩgetha tũhote kũhũrana na njohi ĩno nĩgetha ĩhote gũthira na nigetha ciana citũ igie na rũciũ rwega, ona ningĩ athuri aitũ mahote gũkindĩria mĩciĩ tũhote kũiga indo nĩ tondũ ona ici nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ. Andũ wabici ĩno nĩ ĩkoragwo ĩtũteithirie ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩa mũndũ enda mũreterwo handũ tũmũkerwo no nginya moneke ha cibũ no nginya nĩ tũrĩhotaga gũkorwo tũgĩkinya haha na tũgakorwo tũkĩhudumĩrwo tũgakorwo tũgĩteithia na tũkarĩkĩrio na njĩra njega na yothe. So niko na furaha sana na nashukuru mheshimiwa wetu sana juu tumepelekana kasafari na mambo hiyo yote imeisha na sasa tuko na ofisi. Na tuikite uguo ni gukorwo tukirehe maendeleo mashinani na tukienda services ikinyire mwananchi hakuhi. Andũ aya nĩ marathiaga handũ haraihu rĩrĩa mekubatara kwenda kuona cibũ. Nĩ wabici ĩhũthĩrĩte kĩmanjĩka kĩa mirioni 1.6 mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ akĩũria maabitha wathani wa matura arĩa marĩhũthagĩra wabici ĩno gũtigĩrĩra nĩ atungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire ĩndĩ ti kũhũthĩka kũhahithia aikari a mwena ũyũ. Ũguo kĩrĩa ingĩkĩũria cibũ nake etĩkĩre gũtungatĩra andũ nĩguo wabici ĩyo ĩgĩtuĩke ya gũtũmĩka wega mathaa marĩa magĩrĩire. Nĩ gũtũteithia maũndũ maingĩ nĩ tondũ ciana citũ nĩ irĩhotaga ona kuoya ibandĩ ikahota ona yani ona mwana aciarirwo mũciĩ rĩ nĩ arĩhotaga gũka haha geka atĩ na death certificate. Tunawaomba wote mwe mnaleta ripoti kwa chief ambayo ni tofauti za kifamilia, tofauti ambazo zimeshindikana pale kwa nyumba 10 ambazo wazee wa kijiji wameshindwa, zinaletwa hapa tunatatua kwa urahisi. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kiano Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kabuni ya ukinyaniria ya Safaricom nerugirite ikereka ria mugwanja ria tafarira ya ndoto zetu iria ikoragwo ikirongoreria gutungata muingi na njira ya kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri, githomo na kuhura njeki ahuri a biashara. Tafarira ino ikoretwo igitambio kaunti-inĩ ciothe 47 na kuma hindi iria yaruguririo mubango uyu ni uhotete gukinyaniria tafarira makiria ma 1,800 na kuguna makiria ma andu milioni 3. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti ino. Tafarira ya ndoto zetu ikereka ria mugwanja ni iruguriirio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, tauni-inĩ ya Eldoret, thukuru-inĩ wa mathomo ma ciana iria irĩ mawathe. This afternoon I'm very delighted to be here at the Eldoret Special School here in Eldoret, the home of champions. It is the day that we are launching Ndoto Zetu,
season 7. Tafarira ino iria itwarithagio na mbere ni kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom ikuhuthira milioni 100 gutambiria muingi utana tafarira-ini cia ugima wa mwiri, mathomo na kuhura njeki onjoria, which is a key project as part of the Safaricom Foundation. We started it in 2019. It is a community-based project where we ask community to apply to Safaricom Foundation with a project that will benefit their own local community in their own local area, in areas in education, in economic empowerment, but also in health. Kuma riria mubango uyu wa Ndoto Zetu wambiriirie, tafarira 1,820 ni cikinyaniirio kaunti-ini citiganite bururi-ini na gucenjia miturire ya andu matanyihiire milioni 3. This year, season 7, we are now launching another 100 million for this year. We are inviting applications from now that now it's official. You can go to a Safaricom Foundation and then you'll see Ndoto Zetu. You apply online, and if you are not able to apply online, you can also visit one of our shops, and actually there'll be an application form that you can be given to be able to apply. Tuliapply mambo ya tailoring as a group, alafu tunashukuru Safaricom Foundation. Hizo vitu tuliapply tailoring machine, sewing machine, alafu za vitambaa, alafu na ya sweater. Tuliletewa charani 4 na Safaricom Foundation. Oho kambuni ya Safaricom ni iruguritie tafarira ingi ya wezesha mama guku gitaru-ini kia Rift Valley na irongoreirie kuhura njeki ikundi cia atumia. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thengio Maria ni undu wa riboti iyo na ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithwe mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho tukwamba twikirie wona twacokereria no tuguthie na mbere na mohoro. Kwa miaka miingi ninyitetie ngoro yaku. Ndenda undeithie kweheria Prithi. Nigithiri yaku njohikanie na Karani. Kundali Bagia. Uhiki wa Prithi mena Prita. Riu no hakinya mwisho. Na ota uria rugano rumwe ruthiraga. Ihinda riakwa ni ririkinya. Rugano rwa hinya. Riu tarora. Sigino ni acoka. Rwendo. Nikio njagurite muiretu uria kuhika guku. Na kioneki rukajia. Warehe muiretu wa kirathi gia thi guku niki? Wewe u njitagwo Rani. Ithue goko gutire mundu na mwawe kuria umite. Musaba. Kuti gwito muci. Na ndangigirereka. We niku urathie? Ndirenda kuona baba. Apuna time beiga. Iroka ica ikuhi thiini wa Inoro TV. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku ugaukuya murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. The
is a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Higo nĩ kĩĩga gĩa bata mũno mwĩrĩ-inĩ tondũ nĩ ĩrĩ wĩra mũingĩ mũno ta gũcunga gĩko thakame-inĩ, kũgirĩrĩria gũteng'era gwa thakame, kũiganania maĩ na cumbĩ mwĩrĩ-inĩ na mawĩra mangĩ maingĩ. No rĩrĩa higo yarwara nĩ iremagwo nĩ kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ akahinyĩrĩrĩka. Hihi mĩrimũ ya higo yumaga kũ? Mũthenya wa kana tarĩki 17 mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na ndagĩtarĩ Simon Wairagũ agĩtũthomithia mĩrimũ ya higo na ũrĩa tũngĩmĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Nĩ twacokereria na rĩu tũmũrĩke iharo-inĩ. Athaki a bũrũri mũthako-inĩ wa kũhũra tũtarũ mũiko macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa marathiĩ na mbere rũĩ-inĩ rwa Sagana kaunti-inĩ ya Murang'a mathiĩte na mbere na gũcangarara. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ wa macindano maya. Muthenya wa keri mathako maya ma kuhura gataru muiko, timu cia Kenya arume na airĩtu nĩcio irirũkĩtie bendera ya ũhotani gũthiĩ na gataru itĩna rĩa kilomita 4.1 moĩkaine ta Down the River. Tuna uhakika wa kuja na zawadi kutoka Kenya mpaka Tanzania. Huu mchezo ni mzuri sana. Timu ya Kenya ya arume irarĩkirie na ndagĩka 29 na seconds 22. Timu ya Uganda ĩkĩrĩkia ya kerĩ na ndagĩka 29 na seconds 23. Gũkũ Burundi ĩkĩrĩkia ya gatatũ na ndagĩka 32 na seconds 16. Timu cia airĩtu onayo Kenya ĩrarĩkirie ya mbere na ndagĩka 32 na seconds 32. Uganda ĩrarĩkia ya kerĩ na ndagĩka 32 na seconds 45. Gũkũ Sudan ĩkĩrĩkia ya gatatũ na ndagĩka 34 na seconds 24. Sisi mnaona hivi tumetoka Kongo, Sud Kivu, Banyamulenge. Tulikuwa tumekuja kwa mashindano, kulikuwa kuna bambika. Tumebambika vizuri. Hii mashindano kuna ka challenge kengine unafaa utumie nguvu. Lakini jameni, nguvu nazo tumekuwa hivi power. And we are happy to be number 2. Sudan waye! Mathako maya no marathiĩ na mbere kũrĩa mũthĩ wa rũciũ Minister wa ũgendi bũrũri-inĩ Rebecca Miano atanyĩtwo gũtuga timu iria irĩkĩtie kũhotana, na Willy Kĩnuthia nĩwe mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ. Ya gũcindana ĩyo nĩ ngurubu iria macindanaga na hinya kũhũthĩra hinya wa moko na tũtarũ na mĩiko makahota gũthiĩ. Timu ĩrĩa yakinya mbere nĩyo ĩhotanaga, na mũthako ũthakagwo nĩ airĩtu ana kana atumia ana na arume ana. Na mabũrũri ta 11 ũguo: Uganda, Tanzania, Congo, Nigeria, North and Southern Sudan, Rwanda, Burundi. Mabũrũri macio mothe me gũkũ. Ũguo twĩna mwĩhoko atĩ gĩkombe gĩa Afrika nĩ tũgũkorwo tũkĩinũkia gũkũ mũciĩ Kenya. Iribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a,
ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kugena kwa muthaki wa timu ya bururi ya anake athe wa miaka 20 Aldrin Kibet niekaniriire ngirimiti ya ihinda ria miaka 4 na kirabu kia RC Celta Vigo bururi-ini wa Spain. Kibet na uria wambiriirie uthaki wake cukuru-ini wa imwana wa St Anthony mwena wa Kitale amenyekanire kuhitukira ngucanio cia mathukuru kuria njata yake ikoretwo igithie na mbere na gucangarara. Kandarathi-ini ino ya miaka 4 ekwamba gutungana na timu ya Celta Fortuna iria ni ya keri ya Celta Vigo iria ithakagira ligi nene ya Spain La Liga. Nao mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ mahinyĩrĩirio gũthingata maũndũ marĩa mangĩmateithĩrĩria ta mĩthako itiganĩte ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Nĩ mĩario ya gavana wa kaunti ĩno Isaac Mutuma akĩaria hĩndĩ ya kũhũra cabi macindano ma thukuru cia kothi cia moko kaunti-inĩ ĩno. Oho Mutuma nĩ ereire mbeũ njĩthĩ ĩno kũhũthĩrwo kwa mbĩtĩka cia gavana cia mũbira wa magũrũ mwaka ũyũ itanya-inĩ rĩa kũmathara kumana na kũhũthĩka ũru nĩ ateti. Macindano magatirihwo mũthenya wa Jumamothi. A half of the budget for this year tunaipeleka upande wa empowerment za vijana. So vijana tujiandae, wale wako hapa na pia wale wako mashinani, tunakuja huko, tunataka revive sporting activities, tunataka revive Governors Cup. Kwa hivyo wale watashinda hapa na pia wale ambao hawatapata nafasi ya kushinda, we have another opportunity ya kuparticipate in the Governors Cup ambayo itaanzia katika ward level. Nĩ thaa 8:01 na mwĩroreri hau niho tũratirihĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Matemo nĩ wona ciahanda thaa 10 thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.